ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya wari wa bara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Muthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, nĩ ũmenyagĩrĩra, nĩ ũtiragĩrĩra na nĩ ũtũragia. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie, Ngai ũmenyagĩrĩra, Ngai ũtiragĩrĩra na Ngai ũtũragia. Nĩ ũtũrĩtie meciria maitũ na thayũ, nĩ ũtũrĩtie ngoro ici citũ na gĩkeno na ũgacitirĩrĩra. Nĩ ũtũmenyereire Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ andũ aingĩ manarota tũgĩkua na tũgĩthira na tũgĩthinĩkana, no nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Jehova, twanarĩrwo mĩtego ũgatũtegũrĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa twanenjerwo marima ũgatũthikĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twanarĩrwo nyambo ũgatwehereria cio. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndũhana ũgitĩri wa mũhuro wa riũa Mwathani. Bodyguard cia thĩ nĩ cionekaga no cia matu-inĩ itionekaga, no mbara ya matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte taguo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ũtũmaga tũhĩtũkane na thũ iria itwetereire bara-inĩ ikaga gũtũmenya na ikaga gũtũtaũkwo, ũgatũma tũhĩtũkane nacio, ũgatũhitha na ũgatũgarũra. Ti itherũ we wĩ Ngai,
wanacenjia mithire itu na mikire itu ya maundu gitugitira kuri uru wothe wi njira-ini. Ngai ti theru twanoherio magomano-ini ma njira ugatugereria njira ingi, ritwa riaku rirotugira. Twanabanga thabari cia kumagara ugatwira tuikare nyumba, thigatinda bara itwetereire tondu ndaimono itimenyaga riria waria na ititaukagwo ni mugambo waku. Jesu kigongona githeru ni ndakwinyihiria muno. Ni thengio Ngai. Thu ciana thagathaga uria tuguturwo ni ngoro, Jehova ugatutumira araika gutukenia na guthagathaga meciria maitu. Ugu ithenya-ini ria guturwo tugakena muno, tugacanjamuka muno, ona tukagia na rwimbo rweru. Thu ciana gerio ria iguturia ngoro citu na meciria maitu, nowe Ngai wanatuthaitira na wanaturuirira. Ritwa riaku rirotugira. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri hoti, wi Ngai mwagiriru maundu-ini mothe, wi Ngai mwagiriru mikire-ini ya maundu, ni ndagutia muno. Ngai twana kuhoya ugi ndaimono ikenda tugie na urimu, no ugi waku ugatongoria, umenyo waku ugatongoria. Ngai ritwa riaku rikagocwo na rikanenehio muno, na hinya waku ukonekana iguru ria miturire na miikarire itu. Uguo wi Ngai. Jehova wira uyu nducindanagwo naguo, wira uyu ndutengeranagio naguo, no kuri aria me kihitahitano-ini. Nie ndiri thiini wa kihitahitano-ini ona kiriku, ndiri mundu ndiracindana nake utu